andå arä a ndä rorä kä å ria niä hatirä rå rä rä nyendetie. Thank you. Niä ndiendeti rå rä rä. Mami nä okire oka Nairobi rä. Mami witå ndakwä ra nä må ndå kä rä a må no, nä må ndå very spiritual na må ndå wa Ngai. Anjirire Njuguna ta ndora kenguoni å rä a tå kä rora na maitho akä Njuguna twaikarä te dining table ya gwakwa kä njä ra Njuguna ta ndora. Mami amenyerete kå njä ta Gacuguna, ingä igua njä ta Njuguna nä menyaga nä må rakaru. Kä njä ra Njuguna ta ndora ngä må rora kä njä ra eka moko maku gä ko akä njå ria wä na mamoko maku matitä te thakame. Ngä mwä ra ä mami moko makwa matitä te thakame. Niä nä å ranyita gä tå mi kä rä a itangä hå ra thirikari. Kuroria TV mwihoko wa ruciu. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kuroria TV ngakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Jojo wa Kamau na gũkũ nĩ gwa Kuroria TV Studios, na ngakena mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo ũnyitanĩire na ithuĩ mahinda-inĩ maya. Makĩria mothe twĩna mũgeni ũrĩa tũgũkorwo nake mũthenya wa ũmũthĩ, tũkorwo tũkĩaranĩria nake agĩtwĩre atũire kũ, nĩkĩ akoretwo agĩka, na hihi rĩ kana pressure yake nĩ thiathiĩte thĩ. No macio mothe agũkorwo agĩtũtarĩria haha ũguo etagwo DJ Fatxo, mwana wa mũtumia kuma kũrĩa mwena wa Nyandarua, na agĩtwĩra all karau nakuo tondũ arakĩrĩ ground kũrahanaga atĩ. No mbere ndaya agĩtũgeithie na tũkĩmũnyita ũgeni gũkũ gwitũ. Karibu sana DJ Fatxo. Thank you. Mwĩroreri wa Kuroria TV we mwega. Niĩ njĩtagwo mwana wa mũtumia kana DJ Fatxo. Ndacokia ngatho mũno nĩ kũnyita ũgeni gũkũ kwanyu. Nĩguo tũkĩrumia igĩrĩ ithatũ. Nĩguo. Yes. Na gũkũ ngũrire nĩkuo ndĩroka gũkũhe mwĩhoko wa rũciũ. Yes. Amu mwĩhoko waku ona akorwo ndirikana nĩ mũthiathi ũthĩ. Wakwa ndũngĩthiĩ thĩ no wanenyenyio no ndũngĩthiĩ thĩ. No kiuga macio nĩ maũndũ ma thĩ. Nĩ ma thĩ na ma Ngai. Nĩguo. Maitũ mũciari ahana atĩa? Nĩ mwega. Maitũ Njoki ndarĩ ũru. Arĩ o kũrĩa Nyandarua ndĩramũcereire, ndĩrakora no mboco anĩkĩte hau njetereire gũcihũra. Ndĩrakĩũra riũa rĩathira nĩguo ndigakĩae kũnengerwo nĩ gwitũ twahũra mboco na mũtĩ wa icembe. Ndĩrakiumagara nĩguo ndigakĩheo wĩra ũcio wa gũcihũra. No otherwise nĩ mwega mũno. Na arĩ o kũrĩa gwĩtagwo engineer. Yes. Kũrĩa no karau. Ti karau nĩ Nyandarua. Nĩ Nyandarua. Thaa ici karau inyuothe karau maigua Nyandarua mũrĩmi. Mũndũ ndĩroririe atĩrĩrĩ kĩrĩma tũrũgamĩire kũ? Karau no karau. Na niĩ ndirĩ mũndũ wakĩendia na nyamũ icio mũno. Batiĩ ũgathiĩ na ũrĩa andũ othe marauga. At times nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo loyalty. Nĩ gũkorwo in everything you do nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo interest. Ona andũ arĩa makoragwo makũrigicĩirie matikaraga nawe tondũ wa ũrĩa wĩ mwega. Ta atĩ he kĩrĩa monaga harĩ we, na mũthenya ũrĩa mangĩtiga kuona kĩndũ kĩu andũ acio nĩ makweherera. So ndũkanaigue andũ magĩ-chant na kũu ũguo igue andũ mauga hey whatever nawe mauge wa hey gay nawe wĩingĩrĩre ũtoĩ nĩkĩ kĩratũma uge. Uga na gĩtũmi tondũ mũndũ ũrĩa ũrauga ũguo arauga na gĩtũmi. Yes. Wow. Yeah. Thank you so much. Fatxo, ndaigua wagweta your mom. Yes. Na you're very close to your mom. Very. In fact, andũ aingĩ maragia what about your dad? But most of the time nĩ nguona mũno your mom gĩka challenge hau TikTok. Mamu wanyu nĩ akũhoyagĩra mũno. Ta twĩre your relationship with your mother. My mother. Maandĩko ma Ngai maugaga mũciari nĩ Ngai yaku yake. Na tondũ nĩ akĩnjiarire rĩ, ũcio nĩwe ngoragwo nduĩte Ngai yakwa yake o ũguo maandĩko maugĩte. So nĩ ndĩmwendete mũno na relationship yakwa na mami witũ ingiuga atĩa. Ingiuga she is more of my best friend. She is my pillar. Ũcio nĩwe ũrũgamĩte, ũcio nĩwe gĩtũmi gĩakwa gũkorwo ndũgamĩte ũmũthĩ. Nĩ gũkorwo ngwĩciria ona itegũkwĩra maũndũ maingĩ no ũkĩmenye hena gĩtugĩ gĩ thutha wakwa kĩrĩa gĩkoretwo kĩnyitĩrĩire na njĩra nene mũno. Na ĩgĩkinya kuona gĩtugĩ kĩu gĩtirĩ kĩrakua ngoro,
ona ni nikio gitumi muthenya wa muthe ndikuaga ngoro tondu ithuĩ tukorwo twĩtĩkĩtie o Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ. Ũhoro wa Daddy onake nĩ mwega mũno, ndarĩ ũru onake ndĩmwendete mũno. Gĩtũmi gĩakwa gwĩta mwana wa mũtumia, ũramenya rĩmwe imwana ici twaciarwo ona nĩ ũkoraga mwĩ close mũno na mamu wanyu. Kana gaka kairĩtu gaciarwo nako gakora ge close mũno na baba wao. So niĩ njiarĩtwo ndĩ wa mũmwe koguo mami witũ nĩ akoretwo mũndũ na nĩtũikarĩte nake matukũ maingĩ. Daddy akĩruta wĩra nja wa Kenya na kũrĩa kũngĩ. So mami nĩtũkoretwo twĩ close mũno. And I think ndingĩhota gũtarĩria ndũgũ yakwa nake, she's my world. Na nĩwe ũnyitĩrĩire. Fatxo nĩ kwenda twari horo wa you and your mother and even the family. Kaira tuigirite horo wa wini-inĩ. I think 3 years ago hĩndĩ ĩrĩa kũmĩrire case ĩrĩa yaumirire as part of your family, your mom received the news. Kwĩna message ĩrĩa mwacemania nake nĩkĩmwaranĩirie atĩa nake? Nawe wanjokia ko Ngai. So mami witũ rĩ, gwitũ tũkoragwo tũrĩ andũ etigĩri Ngai mũno. Kũrĩ mũndũ ũrĩa ũnjũĩ. Mũciarĩtwo mũraigana? Namba ngũtinie kidogo. Ndeika ndĩ mwana wa mũmwe. No ngiuga gwitũ tũkoragwo tũrĩ andũ etigĩri Ngai, ndĩrauga niĩ, mami na baba. So mũthenya ũrĩa nderire mami rũgano rũu, tondũ rĩu rũgano rũu rũkiumĩra rwakiumĩrĩte mbere ona ya inyuĩ mũrũmenyete, you know, because it happened. Rwake happen nona no nginya ikiakĩrire mami kĩrĩa ngorire nyũmba gwakwa rĩrĩa itauma kuo. Mami nĩ okire oka Nairobi rĩ, mami witũ ndakwĩra nĩ mũndũ kĩrĩa mũno, nĩ mũndũ very spiritual na mũndũ wa Ngai. Anjĩrire Njũgũna ta ndora kenguoni ũrĩa tũkĩrora na maitho akĩnjĩra Njũgũna, tũikarĩte dining table ya gwakwa, akĩnjĩra Njũgũna ta ndora. Mami amenyerete kũnjĩta Gacũgũna, ingĩigua njĩta Njũgũna nĩmenyaga nĩ mũrakaru. Akĩnjĩra Njũgũna ta ndora, ngĩmũrora, akĩnjĩra ĩka moko maku, ngĩka ũguo. Akĩnjũria wĩna mamoko maku matitĩte thakame? Ngĩmwĩra ĩ mami, moko makwa matitĩte thakame. Akĩnjĩra Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo arokũrũĩrĩra. Just that. Ũguo hatiarĩ maũndũ maingĩ. Rĩu ndakĩmwĩra, it was a rough and it was not a face ũngĩrirĩria kũgerera in any way, but kana kũgereria mũciari waku. No tondũ maũndũ mamwe rĩ, kwĩragwo ethai gĩkeno tondũ hingo ya ũru nĩyo ĩrehaga. Kũrũria maũndũ nĩ mekĩkaga na nĩ wĩkoraga handũ ũkarigwo no kuga atĩa. Tota rĩu kũrũria twĩnawe haha thaa ici na ngĩrora thaa nĩ 1:41. Gwaku mũciĩ ndũĩ kũhana atĩa na no wĩkuo nĩguo. Kũrũria ũngĩkĩinũka ũkore thaa 2 he ũndũ wĩkĩkire na we ndũrĩ kuo rĩ, ũcoke thĩ ng'ime kũingĩrĩre yuge nĩwe nĩ ũĩ rĩ. Rũu nĩ rũgano kĩngwĩre arata akwa othe rĩ, all my friends, and I really love them so much. Andũ ta Kevin Shaban. Kevin Shaban nĩ mũrata wakwa mũno. Kevin Shaban angĩigua ngĩaria rũgano rũrũ aigua kahũre makobi. But you see, let me tell you something. He maũndũ mekĩkaga mũtũrĩre-inĩ waku makahana HIV and AIDS. Mũrimũ wa mũkingo ũrĩa wĩna matĩ ndũkanathira. Nĩ kĩndũ ũgũtũra rĩrĩ, ũgũtũra ũĩ nĩkĩahanĩkire. Wanyita my brother. Rĩu rĩ, ndawa ĩno nĩ ndũrũ atĩa rĩ, no nginya tũmemerie o mũthenya o mũthenya o mũthenya o mũthenya. No hatirĩ ũndũ ũngenagia ta rĩrĩ kũrũria. Thikũ ici andũ nĩ maroka mamenyete mwana wa mũtumia no. No menya niĩ twamenyanire na andũ na njĩra ĩrĩa ya wĩini. Andũ mamenyire maigua ndĩ mang'a, makĩigua muomboko na nyĩmbo ciakwa ciothe. No matiũĩ Njũgũna no, matiũĩ Lawrence no.
deep down niĩ kũroria no ngwĩre ũmũthĩ ũyũ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo hatirĩ ũtukũ thiaga nja tarĩ tũtue ndathiĩ kĩrabu ingĩhĩti gũikara na andũ tũtoyaine kana andũ twacemani mũthenya ũcio ndiagaga mũndũ ũmwe kana erĩ o ũtukũ woka njĩra Ngai niĩ ndirakwĩ ũhana ũũ niĩ ndagũtuĩrĩire cira niĩ ndakũrumire niĩ ndeki niĩ njĩragwo sorry citarathira no rĩu ngarigwo sorry ici cikũndeithia nakĩ and the damage is already done there. you know so ndingiuga nĩ rũgano rwarĩ rũhũthũ kwĩ mami nĩ ngoka nĩ ngagũtarĩria mũthenya ũmwe rũrokire kũmũ affect juicy by the way no menya the piling up of the pressure and everything can lead to so much and ngwĩciria kũingũronete ngiuga mami ndarĩ sawa and everything na ndigana kuga nĩkĩ kĩũru nake but we thank God igũrũ wa maũndũ mothe she's okay na nĩ gũcokereria biũ yeah ona next week ngwĩciria nĩ abatie acoke clinic yeah and that's it but sawa mami witũ sawa Ngai nĩ amwĩkĩte wega na harĩa atarĩ sawa rĩ God will still make her be fatxo maita maingĩ ũkoraga rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na gakesi ta kau rĩ there are people arĩa mũkoragwo mwĩrirĩte nao ũmũthĩ ũyũ nĩ meheranirie na family yanyu matieheranirie tondũ ngwĩre gwitũ nĩ kwa family ĩtagwo ya Njũgũ na Ngekenya family ĩyo yothe rĩ nguga tũreretwo na ũngai mũingĩ mũno kũrerwo na ũngai nĩ kuga tũreretwo kanitha-inĩ na nĩ tũrĩ nginya roho wa discernment you know discernment nĩ gũkũrana atĩ ona ngĩrora mũhũri ũyũ wa mbica ũguo na tũtekwaranĩria no hote kũmenya nĩ mũndũ wa mũthemba ũũ no hote kũmenya kana tauma haha nĩ mũndũ ingĩra tũthiĩ tũnyue cai handũ arabu mũndũ athiĩ make tondũ ngoro yakwa gũkuona ũguo nĩ iganĩte menye kana ũyũ wa mwena witũ so ona hatirĩ mũndũ watiganire na ithuĩ marugamire na they supported us all through and I really thank them ngamacokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ gatiarĩ kaũndũ kahũthũ yes ũgĩũkĩra ũguo rũcinĩ mwokĩra ona kana rĩo gũthiĩ kũina wecirie ũhoro wa ũndũ ũcio rĩ does it affect you even in your career? What would I say? If I lied that it doesn't affect me, I would be lying. And if I said that it doesn't affect me, no go ngihenania. Because one, nĩ kũrĩ muoyo worire. All right? My brother, ũrona kamũndũ karĩa onaga nĩ shabiki waku biũ akwendete taki. Mũndũ die hard, mũndũ rĩrĩ, mũndũ irreplaceable. Mũndũ ngoro njega, mũndũ tarĩ na ũru na mũndũ or anything. You see, losing such a person, wĩ wega ũrĩa we mũtare, ũrĩa mwetainwo, ũrĩa yani ndogo yanyu nake, ũcoke wone thĩ ng'ima ya kũgarũrũka. Thikũ ici nginya andũ nĩ maretigĩra gwĩka wega. Tondũ kũrũria ngũgũkua na ngari yakwa. Ndagũkua na ngari yakwa twathi tuona ũru harĩa mbere. In case we ũngĩthiĩ na niĩ nĩ lift ngũkũhete na ngari yakwa ndũgathiĩ magũrũ kana ndũkaingĩre na ngari na ndirauga ũguo tondũ ũkĩrĩ na ngari. Andũ anyu othe na thĩ ng'ima ndikwenda gũthikĩrĩria. Ikwenda gũtua ũrĩa gũtua nĩ gũkorwo niĩ ngĩrĩ na karĩtwa kana nĩ ngĩũĩkaine na ngĩrĩ mũini ona ndĩ mũini kana wĩna karĩtwa rĩ ũrĩ o mũndũ tarĩ angĩ na nĩkĩo thikũ icio na ndiendaga gũikara maica macio ma star ũguo twaikaraga atĩ ona ndũngĩingĩra handũ hana ũtarĩ ngobia. I live like a normal human being tondũ ndokire kũmenya andũ aya matwendete nĩ makoragwo monete nĩ ũndũ harĩtwo gũthiĩ igũrũ mũno rĩ ikinyaga handũ ikahana nginya rĩu toiganire Ngai na tũtingĩgaya na ũgoci na Ngai onyita. So with that ũgakora mationaga we onawe ũrĩ o mũndũ kĩu ũkora rĩngĩ rĩmwe makĩrumia mũndũ ta
mzae ahogwa kanitha ugakora maramugutha and I'm like munene mundu no mundu atainywe onake ri onake no mwihia tainywe haria thia kuigirira ugu ari wiki ni akona meciria maingi muno ndukiaga in fact kengwire mundu wothe ukurumaga ni to bro ndigwiciria he mundu wanarumo Kenya no kungira Mangai no ngaruto na nginyagia muthenya umwe no ngaruto hatire mundu wanarumo kungira na nikio gitumi ngwirire nie ndithiaga na iri araruruma ati ndaigua ni mwana muthie mukauge ngoka kuga uguo thiaga na kihoto na ma but iguru wa mothe ri kwe kiugo iko ni ndi mundu wa Ngai mothe kiugo iko kiugite atiriri kuherithia ni uherithitie Ngai no ndundekereirie ngui that is enough to give you hope uhote gukinyokia na wone rucio kuherithia ni uherithitie Ngai no ndundekereirie ngui yes wow yeah kuherithia ni uherithitie no ndundekereirie ngui kiu ni kiugo kia Ngai na kile utongoragia kiu ni kio kindongoragia kuherithia ni uherithitie no ndundekereirie ngui no ngiona Ngai atakweheretie ri ni kuga hari o nondu utarikitie gwika so rumena ruru ruothe ihinda ria Ngai akarugarura rutuike wendo muthenya rugatuika wendo my brother hau ni haria wikoraga ukirwo nginya utuike kingpin wa Gikuyu na tondu njukire ugo gukuhe mwihoko yes wina mwihoko ati muthenya umwe yes ati rugano ruru ruothe ni rugathambio na thabuni na ruthere nguhe rugano ti guthambio rukabuto hakiri-ini cianyu na mukonaga kiumbe kingi kiria mutari muona na mugakienda urwona kindu ugakienda nginya igweta ungikiruma ni rio kiendire undu ati nginya kingihituka hakuhi nawe na mutoya-ini uraigua kurugama tondu kengwire kindu munene wakwa ndugathake na maguta nie thaa ici nie ona mururumo uria ndikorete njokete naguo industry nie ona ndioi nitire ndona uguo ati ndiraingira handu waingira handu ona ukiina rwimbo rumwe rwaku andu marona ta torainire ira na hiyo raina nyimbo iria wainite hau 2021 2022 ugakora mundu yani nginya reception iria uramukira bro maguta maumaga kwi Ngai hatire mundu ungihota guguthambia tiga Ngai mwenyewe na tondu we ndwihitie ri tondu kai my brother kari andu igana mekaga maundu na makanyitwo njuragia kiuria giki njuragia kai ndina hinya uriku uyu kinya muthenya umwe mwatura muririte miaka yothe ona muthenya umwe ndagire kunyita uguo kai ndio kihoto kia mwana kiocio gikaumako kwi Ngai kihoto kia Jeff gitikauma thino kwi Ngai mwenyewe tondu nowe uyu uria gwathire tondu angikorwo nie mwenyewe nyenda kumenya ri na nini mwene nyumba ri agikorwo aria mathuthuragia nginya aria anene biu munene wakwa kai ngurie kuroria kari macira maigana uri wona munene wa DCI athiete gwika investigation mwenyewe Amin Mohamed akauma nyumba kana wabici Thika Road ikahingo ate Amino kagwika investigation ya mwanake thaa icio ngwiciria na miaka igana maybe I was like 26 right ya mwanake wa miaka 26 waina mugithi kai mugithi wi mbia cigana kuroria ona tigane Ngai agagikuhe hakiri uguo na agatumocemani na aratega na ukamenya gwika no uri ungiona mbia ri kai my brother kai mugithi wi mbia cigana ici ngituma uture wigereirwo cira no athirire kai kwari na cira ithuĩ tũĩ kũringana na uria mwiragwo nikio ngwirire ndukanaigua andu makirwo thii muge mbuguku muthi mukauge mbu mundu angikua na njira ya kiriga
munene nĩ kũrĩ fairo ĩhingũragwo after thuthuria wekwo kuonekana mũndũ nĩ matikoragwo oragwo kũrĩ fairo ĩtwaragwo igoti-inĩ ĩtagwo inquest. Inquest inyuothe mũthiaga ta witnesses, state witnesses, including me, including family yao na andũ othe arĩa macemanĩtie nake mũthenya ũcio mũgathiĩ nĩguo judge athikĩrĩri aigue kana hena tũgap twatigirwo investigation-inĩ and all that. So hatirĩ mũndũ wothe wachanjirwo, hatirĩ cira wothe. For your information, Ngai akinyanĩria na ateithia, fairo ĩyo nĩ kũhingwo mbere ya mũico wa mweri wa kanana kana wa kenda. Ngai ateithia. Na yahingwo rĩ, hau tiho kiugaga nĩ mweyonera. Mwatura nĩ andũ a matura mandenyerete ngirĩte itekwari ona juzi ona nĩguo ndĩrakinya juzi ana ngwenda gũkũria he video rekire ũkĩ address mwanake ũrĩa ũthondekaga tutuni ni honest. In fact ona ngwĩre kĩndũ ona I didn't even contemplate. Ndĩrakũra ona ndokĩrire nona ũrĩa ũkĩraga ũgakora kĩndũ ũguo ona ndũreciria mwambire kwaranĩria nake. Yes, ngĩmũruma mũno ngĩmũruma mũno na ngĩmwĩra ani pull down page-inĩ yake to ndirĩ we bro niki wa mu address ni niki. You know, let me tell you something. Gũcokio maandĩko-inĩ rĩrĩa Jesũ athire rĩmwe agĩkora andũ makĩendia kĩrĩa makĩruta biacara citabatiĩ thinagogi-rĩ andirire nao atĩa kũmahũra kũmaigata maigata atekwenda kũmenya kana he mwana ũrarĩhĩrwo bithi hau kuma mbeca-inĩ icio indo icio areka atĩ arathũkangia rĩmwe-rĩ nĩ ndatũra ndigĩire andũ aya Ngai mũno arabu ĩrakinyĩte handũ ngakorwo very voiceless, ndirĩ na voice like these people maranjĩkĩrĩte heho o ndathi kwaria andũ we nawe ngwĩciria warĩ gakurubu-inĩ kau mwĩkĩrĩtwo ka bloggers let me tell you, you know I'm telling you the truth. I'm an open book my brother. Ngai ũrĩa ũtũraga na ũngĩkorwo warĩ ho Ngai ũhoe Ngai akuohere mũno tondũ andũ othe arĩa manjĩkire ũru arĩa othe manyitire itemi na ndigũkwĩra nĩa no ũthiĩ ũtuĩrie wega othe hatirĩ mũndũ ũtagereire online na cyberbullying othe gũthwo makagũthwo ngĩmonaga angĩ maũndũ magekĩka weird tondũ niĩ Ngai igũrũ niĩ ndĩ mwana wa Ngai niĩ ndũgathake nani means cheze na mimi na niĩ ndigathaka nawe na niĩ ndihũthagi mũndũ wothe no ngwĩre ma nĩ gakurubu gakoragwo ga-createtwo ũguo nĩguo wageragia kuga ngĩthikĩrĩria video tondũ nĩngũmĩthikagĩrĩria rĩu harĩ na handũ uge atĩrĩrĩ atĩ kũrĩ andũ marahũthĩra mwanake ũcio. My brother kaigũrie kĩũria atĩrĩrĩ, for the past 1 year ndikoretwo ngĩona comment ĩyo yothe negative post-inĩ ciakwa, alright? Then taira ũtukũ rĩ he mbica ndapostĩte yakwa na kamũkũ ngamĩrora ngona mbica ĩno ĩna likes 4,000 na kĩndũ no ĩna comment 400. Harĩ comment ici 400 rĩ hena comment 200 ciaingĩra o rĩmwe cia andũ tofauti bro na cirarĩrĩria rũgano rũrĩa na itikoretwo ikiumĩra Ngai mana ndiakoretwo ngĩbuta video comment yothe kana ku block mũndũ wothe for like 1 year. Nĩ wanyita ĩkaigũria atĩrĩrĩ ũngĩkona nguru ĩ metha igũrũ rĩ nguru ĩyo nĩyo yehaicia metha ĩyo nguru ĩyo nĩ kuoyo nĩ mũndũ nĩ kũigĩrĩrwo igĩrĩrwo mũthuri. Nĩkĩo gĩtũmi ndonire atĩrĩrĩ tũtige kũthumbũrana nawe mwanake na to tũtioyaine rĩ ke ngũhe peace yaku ũndigithie na hatirĩ mũndũ ũngĩ wothe ngũkirĩra by the way bro. Rĩu thaa ici rĩ nĩ tũbĩcane ĩkaingũrie ngũrie kĩũria thaa ici mũnene wakwa no ũrume gĩthaiga wa cai. Niĩ andũ aingĩ ndarumana ndũrumanaga nĩ kwenda nĩ ũkarumana na ndigũkũhera ũkaruma ndũrumanaga nĩ kwenda ndũire ũguo tawe thingĩte ta Jesũ ndũrumanaga nĩ kwenda nĩ gũkinya ũkinyaga handũ kaigua atĩrĩrĩ enough is enough
handu ha mugeri kunjokereria ruo ruria rwa wana ri riu keto facane na inyui keto facane kiria urenda gwika wike do whatever you want to do my brother ndakuri no rume githaiga wa cai kana do you think tajira mundu uri one na confidence ya kuruma githaiga wa cai kwä andå mamurumaga na andå magacokanä arafu no urikagie muhotani ndiä nä no rä tondå harå kengwire kindu he's a no nonsense boy and I like him so much ni kimundu kino nonsense ta bomb ndukamukinyange tondu nake no egukuruma andu aya ndikiti kumenya atiriri no matume wikarage no matume uture hema-ini cia kwinyarara wonage nginya totally enough yani hey bro na nie manga-ini guko nditamburite rafu i mundu citume ndure ati ta ndaingiriri guoya ta ndiracitigera na mundu uria uratuma uhane ta uramwitigira aikarire mutungi kayore no ni ndiraumire face ine yo it's a face no ni mwaritie na mukaiguana no na no ria na ni honest kwaria ki urenda riu ni njui riu after haha ni wogwita haha aca niguo nenehie interview yani no kimwire riu ukimwonia uria basi egugicu or anything akiuge ni arumirwo bro kenguhe rugano haria hakinyete gathuri tutikuhakana ndoro ringi ritwa riri ndiakire na thiku imwe muthuri ni ndanjirie ndi DJ wa gutangatha movies 2013 ngerekia high school kiaji gutangatha movies ngira DJ school 2015 gituika DJ kuma 2015 o nginya 2019 ngegeragi maundu maingi muno kuu gatagati gathe ati niguo I really wanted to become a celebrity a star star yorona thiko ici marathondekwo na TikTok you know like you I know you neje kuria umete thiko ici urakora TikTok yokete mundu ona no umire yo auge njaga mburi agathia kenja mburi uguo akamihurithia soma a hit na etagwo mundu wa mburi na ukore nginya by the way ena ritwa ta bomb no anyita like marito maitu ithuĩ twethete na thina muingi muno na kwanza ko ni one of the toughest industry kuingira industry ya mugithi kuingira nduingiragwo ni iguoya kana irimu so I can't just build that name for that long for a person to come and try ruin it in a day. Not anymore ndingireka ringi gathuri thank you gitumi kiria gituma na ndenda kweheria kanyamu gaka director azum hakire ndenda gukuria corona tongo kuhora iteke aca ndakiheria ayo ndo ariri your dress code luku yako ya wini ainigia mugithi maybe you very unique wakinya ni dress code yako no twende kumenya atiriri na rikana ndio thiu mwabateirio go niguo mwereria matingikienjeria athia kioraga nginya iguru riakwa atiriri fatxo niki gitumaga ukorwo so what unique about your dress code na wi muini wa mugithi nguga atiriri muini wa mugithi ni kiria inyue mui no hakiri-ini ciakwa ni ndi muini wa mugithi ndi who I am so I have to live like who I am and then it shouldn't limit you no menya riu industry kai mugithi we maundu maingi na riko kwi mundu ugokariririe rugano rwa behind the curtains of mugithi industry na kungikaga gwiciria no ni ngeka uguo I'll talk about it because no, just a small scenario what do you mean by behind the curtains of mugithi nie ndari muini wa mbere gwikira ragged mugithi-ini ndaingira mugithi kiu ni kiambire gikihura tangu kiu kio giatumire nyambe njitwo ngi munene wako wanetwo uguo oh shit kai utanaigua kai ndona maigo makinjita no wega hatire thina munene wakwa no ti undu mwega gwita mundurume mugimaru ka muruge gikuyu tondu ndungika maundu mangi but anyway we are not here to justify anything haria hakinyite ri tutikugeri gwitheria
tugire wira wa gwitheria ri kana guthambio ri ni Ngai utheranagia wanyita weri tutiana tungana rimwe kana meri ni tuyaine beyond social media so mundu amenya kwa ni aria matindaga nao wanyita munene wakwa so I was telling you about mugithi industry rugged ni ndari muini wa mbere gwikira rugged mugithi-ini tondu kengwire ni ndaingira uguo mangaiga thi andu aya ti ati ona manjeterera 2023 andu aya matuire manjohetie na maundu korwo aririkana nginya hingo ya Mercedes Benz ukaririkana ndaingira industry riria riu ni vumire muno ukanji gwethwo riu nginya songwriters akwa niguo yonekenia hatiri undu ndireka ni songwriter urutite wira na othe ndimoi mandikagirwo nginya nyimbo nia andu mati tikiria ti ati rugano rwako rwaumana na behind the curtains my brother andu industry no mundu wothe ungiingira umuthi ungwire ma I think this is an advice and I would directly look at the camera when saying this ungikorwo ni urenda kuingira industry ya mugithi na wina mawendo ri muhoi Ngai kana mamu wanyu ti muhoi kana we ndwiguithainie na Ngai wega it is the wrong industry kuingira niki bro niki na kwina twina upcoming maroka ndingihota gutari tondu ndatariria riu ri ni mekunjoraga but what I mean is aingi no metikanie na ni industry wiru muno na gutire kundu gutari wiru but you have survived so I have survived I survived ni undu wakwa katari tha cia Ngai bro vitamin imepigwa anko ingekuwa ni wewe mwenye umepigwa hiyo vita harwere ni huritwo we ungihurwo ungeikirie githima tene kana we guthithia mugithi ruiro haro icio ciothe ri haro no yari ya uhoro wa ngari ati he mundu kuigire ngorire ngari ni wama kana ni uri wa ngorire ndira justify kindu giothe I'm done okay ni uri we kora in such a situation ya kugurirwo ngari ona ingigurirwo ngari so we ngorie thireria ngwire ke ngwire kwe rugando listen no riuri I'm very sorry ndaria Ngai no rio riega ndakwira atiriri hingo ingi gakinya ri tiguo tugageka so I mean nyamuteyo niguo ngukuhe example andu ati ati manyanjia ira makwambitite manyanjia tene ndamjirio na riri rugano rwa ungikenda kumenya mundu ni arakunina wega gukunina bro ni tari mundu uge source ya income yaku niguo ige kuroria TV cio ni mundu ragucokia gicagi tondu akiuga ti andu othe mekwamukira na njira iria ibati kuri andu amwe meguguthiira mathie mahinge source ya income iyo bro ni ngiingira industry ni twandikaga nyimbo ndambire ngiheo rwimbo rwa mbere ni Miracle Baby ndo ifita ni ndimo ifita na ndaheaga ati tondu ni tho yakwa ni murata wakwa muno ngwire mambire ku attack fita makiamba makionania ati uyo na ti ati ni kuinara ina nyimbo arandikirwo no ni fita na othe ni aingi kwira aria meyandikagira nyimbo ciao munene wakwa matihitaga ni ndimoi ndia kiingiria industry ino othe ni kwandiki othe. But are you friends with these people? We are frenemies. Frenemies. Dashi tuweto ni tuguthi tuine tuge bu no na hau thutha wikore mundu akiuga iyo ni ngui as in it is a dark interact na mutikoragwo na ni njaragi na kila mundu hatire mundu ni tutaragi nake funny thing ni dio uguo niguo guthia because I'm telling you it's a dark industry that you do not want to venture into. So no ni njega to ni tukiri urumwe ni tunyitanagirira no deep down kwi maundu maingi muno mahanikaga kuu thutha
macambĩki matangĩmenya, na to niĩ ndikĩrĩ cambĩki atĩ njoke tũtingĩ cia mũciĩ ti como, tondũ ngĩrĩ rĩu kũu ndĩ industry-inĩ ĩyo, no ti atĩ nĩ ndeto ngĩũka kũruta na nja, na ti atĩ nĩ ndeto cina kũrĩa irĩ, no mũcene, yani nĩ ũrimũ. In fact, ti kĩndũ ngiuga nĩ kĩndũ kĩnene atĩ substantial, atĩ kĩndũ ũngiuga nĩ kĩndũ mũrĩmo ũguo, no nĩ ndiũĩ, I just don't know. Wow. Nĩ twari horo ndaigua no ahuti horo wa igĩkenda gĩtĩ na ũrarĩ kũrĩa mwena wa Rũkarau. Ndio nĩ atĩ ũrarĩ Rũkarau. Nĩma? Na mũrarĩ aini aingĩ mũno. No tondũ nĩ wetu nawe harĩ. Mitandao-inĩ andũ nĩ marandĩka nĩ mũrendia rũrĩrĩ. Hau ũguo twandĩkĩirwo magatoruma mũno. Nĩ mũrendia rũrĩrĩ. Tũrendia rũrĩrĩ rwao. Wewe na rũrĩrĩ rwaku we. Ndakũrire mũrendia rũrĩrĩ. Hatirĩ rũrĩrĩ mũndũ endeti. Mũnene. Can I ask you a very genuine question? Aca ndũkanjũrie. Kĩngũrie mũnene wakwa. Ndĩrenda gũgũcokeria na ngũgũcokeria na kĩũria. Mũnene wakwa kĩngũrie kĩũria. Ngai nĩ arakũrathimire na ũrahota kũhingũra studios. Nĩguo. Kururia TV studios ĩngĩtĩrwo tender ya milioni ona 2 ĩthiĩ ka stream. President nĩ aroka haha Plainsview kũhingũra maternity. Ndũngĩthiĩ? Fatxo ndakũria kĩũria. We, no ũthiĩ? Nĩ mũrendia rũrĩrĩ? No ũthiĩ? Nĩ andũ arĩa ndĩrorĩria kĩũria. Niĩ hatirĩ rũrĩrĩ nyendeti. Thank you. Niĩ ndiendeti rũrĩrĩ. By o mũndũ ena kĩhoto gĩa gũtua cira ũrĩa arenda na gũthiĩ mwena ũrĩa arenda. Rĩu kĩngũrie kĩũria. Now, ngwĩciria from my angle, ndĩrenda tũnyitane wega mũno. Mwĩroreri wambe wĩige feelings thĩ hanini, ũnyendete kana ũthũire, wambe wĩige feelings thĩ. Wĩ wa one term kana two term, wĩige feelings thĩ, twaranĩrie. Ngũrie kĩũria, 2023 ĩyo kwaragĩrĩria rĩ, kwĩna makũrĩ andũ ndonire matanyihĩire ngiri anga cigana mathiĩte gwako na mathagĩ makiugaga arrest DJ Fatxo, makana maheni. Nĩguo 2023 thirikari ĩno mũrahũra rĩ, gathuri rĩ, nĩ yaumire ĩnyitete na tũtioyaine nayo, yatũmĩrire justice ĩgĩtũma andũ arĩa mabatiĩ gwĩka ũthuthuria, ĩgĩtũma nginya mũnene wa DCI Kindiki akĩaria, mathiĩ mbunge makĩnjarĩrĩra na matiore gĩtũmi gĩa kũnyita. Na nĩ mangĩahotire kũnyita makenie mũingĩ nĩguo inegene rĩambe rĩthire. Tondũ hashtag yarĩ tuinyuothe mwarĩhagwo muge hashtag rest DJ Fatxo. Tũtiarĩhĩtwo. Nĩ wega, no Fatxo nĩ ndiarĩhĩtwo. Ikĩrĩria, ndacoka ngũria atĩrĩrĩ, thirikari ona ĩngĩingĩra ĩrĩa wendete mũno, ndũkeĩre atĩ nĩ ĩgoka gwaku mũciĩ ĩkũrutĩre wĩra. Nĩguo, nĩ hinya mũno ũgacemania nayo atĩ ya gwĩkĩra impact, direct impact. No ĩthondeke bara ya kwanyu ĩkũgune. Nĩguo. Fatxo ũrenda kuga aya nĩ kũhĩtia mahĩtĩtie. Arĩko. Aya angĩ mwena ũyũ ũngĩ one term. Hatirĩ mũndũ ũhĩtĩtie gathuri ona ũmwe. Ngwendaga kuga atĩrĩ wendo na nyita. No nĩ kĩhoto kĩa gũkorwo makiuga. Ngwendaga kuga atĩrĩ, niĩ nĩ ũranyita gĩtũmi kĩrĩa itangĩhũra thirikari ĩno. Nĩ wanyita? Tondũ nĩ maheire kĩhoto gĩakwa. My brother, do you know what freedom is? Niĩ ndarĩ house arrest ĩrĩa ya nyũmba ndũrauma ndũngĩka atĩ wĩrĩtwo ndũkarie ndũgeke atĩa. Nĩguo kana tiguo? Bro, nĩ ta thaa ici twĩ nawe haha no ndũngĩaria. Ũrenda ndĩroka haha gũkũria karũgano tĩ kũrathire atĩa, no ndũngĩaria. Ndũngĩaria nginya ũrarigwo atĩrĩ Ngai no ngĩkĩnjarĩrĩra auge nĩ atĩa gwathire tu nyume ngĩe na wĩyathi wakwa rĩngĩ. Freedom, my brother. Niĩ ona nyendete mũno na ndĩmwendete rũrĩrĩ rwakwa na nĩ inyuĩ nyinagĩra. Ndingĩhota kũhũra thirikari ĩno na ndikanamĩhũra, nĩ yaheire kĩhoto gĩakwa. Mũrũrũnganĩte marĩ aingĩ mũno Kenya ng'ima na matũra na mabũrũri marĩa mangĩ. Nĩrendia rũrĩrĩ we ndũngiuga ũguo. Ndĩrendia rũrĩrĩ na kĩ? Ndarũgama na stand yakwa ta mũndũ. And kũri kĩũria,
rugano ruru rwa ku recruitanaga niguo tumene mundu fulani ri ati tariu thaa ici mugaikaikara haha okorwo ni mundu ta Dennis Tumbe mukauga tumuguthe muka recruitana rucio mukauga Dennis Tumbe ni muru muno ngorie ndweterere Dennis Tumbe agakuhitiria niguo uge ni muru tutige rumena ruru gikuyu gitu rwa ku recruitana ati okorwo ng'ania ni athuire ng'ania tukanyitana ithuothe aria mekwariria ucio muthuire ni mendia ruriri ni ndite Rigathi wa Gachagua muno tondu ni mugikuyu tani ni haria tutwe mwena tofauti na nguhe rugano umuthi ndika ni prophecy kana ni ndui you see today gitumi ni utakaigwa ngiruma andu aria me want na nie munene wakwa ngwire ndikana marumore kana ni tondu wa kindu kimwe come 2027 kungigathi uria mutara expect kana tutara expect ti hinya wone nginya Rigathi wa Gachagua makigeithania na Ruto for the sake of peace in this country riu mangikageithania na njikarite hau ri na ni ndarumite Rigathi wa Gachagua ri kana ndarumite andu aria me mwena wa one term ri ni thoni cihana atia ni twike siasa ngima siasa citari na irumi o ta uria siasa citire cieketwo kariu no wathuraine na Raila ta Kibaki andu acio tuonaga nginya riu ni uguo ona matikana cokanwo na mana muthenya umwe ni mageithanirie koguo na tugikaga siasa tutigeke ati tucigite ngoro ri andu aya no ari amwe kuria ini wenzako tondu kwina ini mwena okuria na kwina ini angi meki mwena wa one town yes your message iria ungenda kumera ni iriku inywe rutai wira uria mutwarite hau ithuĩ tuinagira macambiki maitu ni ndithiĩte hau tondu hegite ndirenda thiĩte hau niguo nyinire macambiki makwa we nawe wi kuria kungi inira macambiki maku utekwenda kwĩingĩrania muno no teti tondu ithuĩ tutire ateti tiga hingo ĩngĩkinya mundu igue ni arenda gĩtĩ kiu eta muteti no just do whatever has taken you there. Would you support Samido is your brother? Yes. Na ni murata wako na ali one time? Yes. Na wewe ki ni de citizen wa Kenya. We citizen no fatxo bado ule uraini na waki ni tone gora heirio my brother no but you know support Samido no menya ngwire kindu no henanirie ngiuga ndiramu support one wa one time njuria niki because kimundu kiu ona tukivurugana ri ni kimundu kiega ni kimundu kingiruta wira ni kimundu kiendia andu muno so no igwire andu agwitu njororoko tha na ni wa Nyandarua so aigwira andu agwitu njororoko tha ri no amarutire wira na no amateithie muno riu ingikorwo ndikirimu atia ati mahurane nake akienda gite kiu na ni njui no ateithie andu acio ni ingimwendithiria uhotani in fact ni no thie ndimwikire campaign na ingire yani ingigua ni ndetwo thie ngaine menye heka impact go I'll do that and again that's an eye opener kuri inio the morning ona inywe no mukinyukie to nginya muture mwe limited na weini ati tushindanagire ngita kana inanda twina miaka 50 aca ni kuga nginya ri methutha witu mugikinya gukinya na miaka 30 hau we position wega na discipline na hakiri ingirire bunge wow kuna maundu maingi muno tungire na DJ Fatxo because you all round very round uri utetini wewe idine ni ndire handu de thiine gacini hana ate ni mwega muno no amumentire muno how do you feel kuona mundu mentite doing well nguga atiriri juzi ndirekirire post ona hena ungioroka na ni muhiu muno ndionire ukimuhecha ndio uramuheire chance ine etagwo Jerry Mlami hatire mundu nyimaga chance tariu ithaa riria rirari riakwa rimwe ria gu perform wa ithaka wa Jeni ya inari nie riakwa nie ndiraheire
ndaheire andũ arĩa upcoming na arĩa ndĩrona nĩ megwĩka atĩa ndainire ndagĩka ta 10 o ndĩramahe moke maine, and I posted something on my Facebook. Ndĩrandĩka, I'm not here to be the only name people remember. I'm here to leave behind names that the world will never forget. One opportunity at a time. Nĩ kuuga atĩrĩrĩ, maica maya tũtitũraga mũno. Ĩka wega ngumo yaku nĩ ĩkaririkano. Gacĩni nĩ project o ũguo woria, nĩ gĩkeno gĩakwa ngĩonaga gĩthiĩ igũrũ. Tondũ gathiĩte igũrũ rĩ, gatikanathiĩ igũrũ na ndigwetwo. Ndĩ muoyo kana ndĩ irima, no ndĩgwetagwo gũgatuĩka we na kairĩtu gaka ũmenyeka arĩ bandi-inĩ ya ndũigua gũkĩrwo ng'ania arĩ bandi-inĩ ya ng'ania, kairĩtu gaka karĩrirwo nĩ ng'ania. So na kando ndĩngĩ lose mwaki wayo nĩ gwakia rĩngĩ. So nawe wahota ũguo ndĩrona mũkĩruta wĩra na andũ aku, ĩka wega, wahota gwĩka wega. Yeah. What do you think about life? Life is sweet, and provided you're hopeful, one day at a time. Ndũkeyũrage na pressure. Wona DJ Fatxo post V8 nĩ ũthire kuoya roni na niĩ nĩ kũheo hetwo. Nĩ George Kĩrago, by the way mũthuri wetagwo George Kĩrago nĩ mũĩ? Ndĩmũĩ George. Mũthuri ũcio wetagwo George Kĩrago nĩ mũthuri mwega mũno by the way, ona ndiũĩ anyuma nako no andũ ega matiriganagĩra. Ũcio nĩ mũthuri ũmwe warĩa njũĩ macupportete aini hakuhĩ othe. Big time. George Kĩrago. Ũcio supportete andũ nginya ũthiĩ ũmwĩre nĩ gũcorocoraga. Ekaga atĩa? Yo wĩra mawĩra make. Ndigũkĩnda tũmwe. O ndagĩka ĩmwe. George Kĩrago rĩ, George Kĩrago arutaga biacara ciake. Ũcio na ndigwĩciria nĩ endete kĩrĩa kumĩra mĩtambo-inĩ. O nĩ mũthuri mwega mũno, arathimagwo nĩ ngũmũgeithia. Yes. Fatxo, wakinya gwaku nyũmba rĩ, kwĩ mũndũ ũkũhuragia iratũ? Mũtumia? I have a wife. Yes. Ndĩna mũtumia. But I really try to separate my public life and my private life, or else my personal life. Mĩaka igana rĩu? 4 good years. O ũrĩa ndoĩ nowe karũgamĩte nani nginya gatagatĩ wa maũndũ macio mothe. And you see, nĩkĩ itangĩenda ona ndĩmũmĩrie maitho-inĩ ma andũ arĩa njũĩ nĩ mathũire, matikanakinya handũ mamũrume to mangĩmũruma rĩ, nĩ arĩaga hinya nginya wa kũndugĩra mũtheka na wa gũkĩra ibo rĩrĩ. Koguo we na Kajim, the same WhatsApp group, marriage works? Depends. Depends. You see, if it works, another man's food is another man's poison. So, if marriage works to you, ndũbati kuona arĩa yao ya fail ta mahĩtĩtie. Mau nĩ maũndũ ma thĩ. Marriage nĩ kĩndũ very complicated. Rĩmwe mũkĩhĩtanagio ũkaigua ta ũngĩmũhũra ngundi. Like I'm telling you, yeah. But I'm like, marriage is sweet. Yeah, gwĩtĩkĩra. Marriage is sweet. Yeah, gwĩtĩkĩra. No ya kũrega rĩ, ũgatukania magũrũ na maica magathiĩ na mbere. Nĩkĩ kĩu wĩthomire as an artist? Watu wanakujua we ni star. And when you think about family, nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ maku? When I think about family, na watu wananijua, what about that? Atĩa? Nĩkĩ wĩciragia about your family now? Atĩa? You are a star? Yes. Andũ nĩ makũĩ. No, wageria kũ-relate between the star yaku and the family, raising your family as a star. Provided gũtũra ndĩmahithĩte ũrĩa ndĩmahithĩte, nĩ karuta wĩra, nĩ kawaka. No ingĩciria ũhoro wa ũrĩa njĩkaga,
iyo rauga yo stardom and whatever ndirenda ndukanatware ustar gwaku. Ustar nĩ waingĩ wa kinya nyũmba ũtige hau nja kũrĩa nĩ family tondũ ona gwathoka kũu nja guothe wĩinũkagĩra o mũkagu inũkĩra mũkagu. So at the end of the day gwathiũka no ũcokaga kwĩ mũtumia waku. So family nĩ kĩndũ kĩega gĩa kũmenyererwo tondũ nĩ ũkoragwo na reason ya gwetha ya kũmatha mũno nĩguo ũgakĩona nĩ kũrainũki. Wow. Yeah. Thank you so much. Ndakena. Nitwakena muno. Thank you. And welcome next time. Nĩngoka. Ona mwaga kũnjĩta nĩngoka. Nĩngoka. Na handĩna ĩno nĩ map ya the whole world. Ĩno. Na nĩngwenda ũmenyite. Toka gũkũ nĩtũneamũgeni nyamũ ĩno. Karĩ ndakũnengera ũguo ũmenyite rĩ. Your favorite country ĩrĩa ugaga before ndĩkanie na career yakwa nĩrenda gwakinya bũrũri ũyũ. Before ndĩkanie na career yakwa. That's quite tricky. Yeah. Atea, like you see, ingĩrĩkania na career yakwa next year na no ndĩrenda gũkinya bũrũri ũcio. My question was before ndĩkanie na career yakwa ndĩrenda gũkorwo nginyĩte bũrũri wa South Africa, UK, Australia. Yeah. Na njugire kũrĩma. No njugire US maybe. US. Yeah, no njugire ĩyo tondũ kũrĩa kũngĩ career yakwa ĩrevolvagĩra gwĩciria kũingĩ nĩ thiĩte. Yeah, but US no nyende. United States of America. Yeah. Yes. Yeah. Tuhe estate yume ya US. Tondũ gwĩciria gũkũ Atlanta, Georgia. Atlanta, Georgia. Yeah. Another one. San Francisco. Arizona. Ndĩrona ũgũnjĩre tondũ wamenya ndiũĩ. Ndĩkĩ Miami. Kwĩna gũkũ mũgithi ũhoragĩrwo Washington. Ndĩreganithia. Asante sana. Nĩndakena. Tuhe ciugo cia mũico kũrĩ Ngai amũrathime mũno mũgĩe na mwĩhoko ũgĩka ũrĩa ũreka. Ndũkarikũrutwo. Follow your heart. Get to learn a person. Thoma mũndũ mũmenye wega. Mbere ya ũrikurutĩtwo mũmene. Menya wega. Na mũrore magũkumia nĩndĩmwendete. Tucemanie thoko ĩngĩ. Yeah. Twaririe. Asante. Thank you. Fatxo kaira tũrĩkĩtie gũkũ rĩ. Yeah. This is our new baby. Yes. Ũngĩda tondũ gũkũ niĩ ndakũhe mũheko na je ndakũhe mũheko. Yes. Na nĩ mũheko ũrĩkũ ũngĩ about this new baby. Ngũkwĩra atĩrĩrĩ. Mwana aciarwo rĩ anjagia na gũkuruma. Agathiĩ kahora rĩrĩ rĩngĩ akarũgama. Arũgama ceni rĩrĩ rĩngĩ nĩ gũkunga kungaga. Ndakũhoera gũkũra mũno. Amen. Nginya ũgakunga. Amen. Na ũgĩe na tũcũcũ na tũcũkũrũ wĩra ũyũ wĩciare. Ũthegeare tondũ kũroria ithuĩ nĩ ithuĩ atongoria rũciũ. Kũroria TV ndũkae kwĩra atĩ no mũhaka ceceni ici tũtũire tũiguĩte kuma twĩ ciana itũre ciathane nĩ hingo itũ. Na Ngai egwathana nĩ athana. So ndakũhoera wararamu ũkũre biũ atĩ hingo ĩmwe nĩ tũgacemanagia tũkerana we nĩ twageririe. Tani ndakwĩra niĩ ndiĩkaga interview. Ndoka haha njĩke tondũ niĩ nĩ ũndũ wa nĩ kũrĩa kwĩna andũ aingĩ mena rũmena nĩkuo mathikagĩrĩria mũno. Because I know the impact it will create to your station. Nĩkĩo gĩtũmi ndĩretĩkĩire na ndoka na nduma. Thank you so much. Ngai akũrathime na mwaramia hamwe na andũ aku othe. Hamwe na family yakwa. Na family yaku yothe. Ngai amũkũrie. Mwĩroreri ndiũka ngarore kamera ĩno ngwenda family. Kuroria TV, mwĩhoko wa rũciũ.